Kuma maguka maitũ ma tene, mũndũ mũirũ akoretwo akimenya mathiko no tĩri. No mũtaratara ũyũ no ũrathiĩ na mbere ũgĩthiraga thutha wa andũ gũkorwo makĩhĩmbĩria mathiko ma gũcina mĩĩrĩ. Nyitanĩra naniĩ ngĩgũtwara thabarĩ ya mathiko ma gũcina mĩĩrĩ. Robert nĩ mũruti wĩra icinĩro-inĩ rĩa mĩĩrĩ rĩa Kariokoo na akoretwo icinĩro-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na tũtakũrĩa marĩgu agakorwo agĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũcina mĩĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ mathiko ma gũcinwo matabanagio ndagĩka 5 kũrĩa mwĩrĩ wakinywo nĩ bamĩrĩ ũigagĩrĩrwo gakari-inĩ na ũgatonyio riko-inĩ rĩa thitima kũrĩa yahingwo mwĩrĩ woyaga ithaa rĩmwe kũhĩa ũgatuĩka mũhũ. Tũkenda kũmenya mathiko maya marĩhagio mbeca cigana na kana macinaga mĩĩrĩ igana o mũthenya tondũ ti mathiko ta marĩa mangĩ andũ merutagĩra kwenja irima. Hii kwa upande wa Afrika vile nasikianga tunaongeanga na hao familia wanasemanga hii hapa haina gharama, sababu wakitoa mtu mwili mochali wanaleta direct hapa wanalipa 40,000, lakini kama mwili ni kutoa hapa zingine kupeleka mbali kitoko kama Western au Eastern au Coast huwa wanasema inagharimu pesa mingi sana. Sasa ndio familia member wanasemanga afadhali kukuja kuleta bande hii alafu hiyo asi wanachukua wanapeleka nyumbani. Na hihi rĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũhũthĩkaga gũcina mĩĩrĩ? Ile burial permit na ID copy. Sisi tunahitaji vitu mbili. Wakizaleta hiyo vitu mbili alafu analipa, alafu siku ile hiyo walisema ni kuleta wanaleta mwili yao sasa. Wakisema ni kwa mashine wanatuambia wanataka mwili yao kwa mashine. Wakitaka kwa kuni wanatuambia tunataka kwa kuni. Rĩngĩ mũndũ no age kũhĩa athire. Kama mafuta naisha kuna ile nini generator. Kwa hivyo hakuna ile njia mtu anaweza kuchoma akaweze kuisha. Sitima ikiisha kuna generator. Nĩ kũrĩ mũhuhu ũtambagio atĩ ciana citicinagwo. Nĩ ũhoro wa ma. Chini ya miaka 7 wanasikwa. Lakini juu ya miaka 7 wanachoma sababu anasema hao watoto ndogo wanaongopa moto. Na tondũ wikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 ũgĩcina andũ rĩ, rĩngĩ he gĩthomo ũthomete? Mtu wa miaka 100 anaisha haraka, ile mifupa yake inakuanga imekuwa the best, inaisha haraka sana. Lakini mtu wa miaka 50 tungali hiyo mifupa iko na nguvu, inakaa kitoko, inakawia sio kama miaka 100, iko tofauti. Miaka 100 inaisha haraka, miaka 60 50 inachukua muda. Na thutha wa ithaa rĩmwe mathiko maya mauma mathiru mũgarũ na mathiko marĩa mangĩ andũ mathikagwo na tĩri. Rĩrĩa mũndũ ekũrĩkia gũkua ndakoragwo akĩmenya njĩra ĩrĩa agakorwo agĩthikwo nayo. No ũkorwo ũgĩthikwo mathiko ma tĩri kana ũkorwo ũgĩthikwo njĩra teno. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kariokoo, niĩ ngetwo Wambui mwarĩ wa Njehe.